Thank you nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu Daily Express kũrĩa tũmemerekagia ndeto ta ũrĩa ciakunũka. Ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ subscribe. Mwĩrei eherie ethere ground yake ũteti-inĩ. Ĩno nĩ mĩario ĩrekereirio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũini Samidoh akanĩte gwakana thutha wake gũkĩrĩrwo nĩ ahũthĩri a nenda arĩa mathiĩte na mbere kũmũikĩria mĩario na ndeto ciĩgiĩ Seneta Karen Nyamu, kuona ndeto nĩ ihithũrĩtie atĩ erĩ aya nĩ mahĩtanĩtie na kwaga gũkorwo Samidoh na Karen Nyamu nĩ matiganĩte, kuona Samidoh recently akoretwo akĩaria na gũtengemania ndemano ya comeback nenda-inĩ ciake erekeirie Karen Nyamu, akĩonania kwaga kwenda kũmenya, he doesn't care anymore gũsecure ndũgũ yake na Senator Karen Nyamu. Na o rĩngĩ Samidoh nĩ ahithũrĩtie ndeto cia kũmakania na iria itigĩte akenya megegeire thutha wake gũtugwo na Presidential Award HSC Commendation kũrũmĩrĩra his outstanding services iria akoretwo akĩheana back to the society kũhĩtũkĩra taranda yake hamwe na Samidoh Foundation. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, he had a very successful event ya kũ launch foundation ĩno, mũini ũyũ agĩthiĩ na mbere kwĩgwatĩra win after win, harĩa namba nene ya mashabiki make meyumĩrĩtie kũ express gĩkeno kĩao, even gũkũngũĩra mohotani maya. Samidoh athiĩte na mbere kwĩhotanĩra gĩkundi kĩnene kĩa ahũthĩri a nenda na Kenya magĩthing'ĩrĩria na kũ appreciate contribution ya Karen Nyamu akĩnyitithanio na mohotani maya Samidoh, more so in political spheres, kuona since erĩ aya magĩe na ndũgũ ya kĩwendo, Samidoh akoretwo akĩamũkĩra mawĩra maingĩ thirikari-inĩ, even though he never campaigned for the sitting government. Ũguo gũkĩonekana Karen Nyamu nĩwe ũkoretwo akĩhaicia Samidoh thĩinĩ wa ikĩro nyingĩ thirikari-inĩ nene, and she deserved all the credits, ũndũ ũrĩa Samidoh is really against it, more so apparent arĩa mekũirwo gũkorwo mahĩtanĩtie. Na Samidoh nĩ akorwo akĩaria mĩario ya kũmakania thutha wa ahũthĩri a nenda arĩa nĩ mashabiki make kũmũria rĩu it's up to time onake acokie guoko gwĩ Karen Nyamu thutha wa HSC Award as an appreciation of work well done. Helen Njoki Mwangi ariwe wa mbere kuga, "What does Karen get in return haki? 'Cause this lady does too much for you. If it were not for her, Sami ungekuwa hii level. Just give her the same measures." Samidoh akĩmũcokeria na kũmwĩra, "Hehehe, si angetafuta yake kwanza." Samidoh agĩteanĩria ũhotekeku wa Karen Nyamu assisting him kũingĩra thirikari-inĩ na kuga angĩambĩte gũcaria ground yake thirikari-inĩ. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Karen Nyamu nĩ senator wa gũthukio nĩ thirikari nene. Samidoh akĩhana ta arakiuga Karen Nyamu nĩ aremirwo nĩ gwĩcarĩria kura ciake kũmũhotithia kũingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũseneta na njĩra ya gũikĩrio kura hingo ya ithurano nene. Onake Lily Jomso akiuga, "Yani Karen gets no appreciation ama she's just a stepping stone to your political world?" Samidoh akĩmũcokeria na kũmwĩra, "Mwambie withdraw, atafute yake kwanza," akĩrĩkia na laughing emoji. Samidoh agĩtengũrania mĩario yake akiuga Karen Nyamu nĩambe eherie ta seneta wa gũthukio, ethere kura ciake. Ndeto iria ciũkĩte o rĩrĩ kũhithũrĩtie atĩ Samidoh ena mĩbango ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũteti gĩthurano kĩnene kĩa mwaka-inĩ wa 2027.